Ni mucemanio wa atongoria kuuma kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu makiarĩrĩria maria mangĩenda BBI ĩkĩrĩre makonie kaunti ici. Mamwe ma maria mahutirie makonainie na wathani wa thirikari cia matura na ugai wa mbeca, makiuga no mende mbeca ciongererwo kuri thirikari cia kaunti, no matingĩenda thirikari cia kũrũgamĩrĩra itaru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. The seat of the presidency in the next 30 years, 50 years, what is it that we need to do so that we don't suffer the way we suffered in the year 2007? I want to tell you that we are going to make a cordon around Laikipia, around Tharaka Nithi, around Isiolo. Wale wameplan kuja kukomboa pikipiki ya kutembea wakineta na majina, waambie Tharaka Nithi pikipiki zote za Tharaka Nithi zimekombolewa na Mudhomi Njoki siku hiyo ya Saturday. Siasa ni interest. Wewe unataka nikufanye rais, si ndio? Na wewe utanifanya nini? Kwa rugo gwenka no kwenda Meru bakuneneia kana tiu no kwenda Embu bakuneneia no kwenda Tharaka Nithi bakuneneia au go na gweri ukabaneneia ku. Muthenya wa gatano mawoni mothe ma gitaru giki gya gatagati ni magaturanirwo niguo magitabanio mucemanio-ini wa mbere wa BBI Mt.Kenya Meru Juma magakorwo makiaria na mugambo umwe. Mucemanio uyu no umwe wa micemanio iria iguthia na mbere ya BBI gitaru-ini giki gya gatagati, na kiuria kinene ni kana BBI ni kuhota kurehe hamwe atongoria a gitaru giki aria mahuana ta matiganite. Handu-ini Hainoro TV de kaunti-ini ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Martin Munene.